muhana gai mwathani ogwo tugutinde tukirera onao thakame yake mendete thutha. Gukirite ituria kieha gicigo-ini gia Kandara kaunti-ini ya Murang'a mathikoini ma mwanake uikaine ta Gilbert Thuo. Gilbert Thuo ni wa ukuru wa miaka 39, 39 years old, uria wakuire kiumia githiru thutha wa ndeto kumbuka ati aikirio kuma ngari-ini igithiaga ngari yuikaine ta Super Metro handu hoikaine ta Kahawa Wendani barabara-ini nene ya Thika Road. Gilbert Thuo arahurukio umuthi gicigo-ini gia Kandara thiini wa kaunti ya Murang'a. Na Gilbert atiga ciana ciake igiri iria ni ciana cia tuiritu turia gwikirire haha uguo oro hamwe na mutumia wake. Na ndakonda kumenyithia ati Gilbert Thuo akwire thutha wa korwo akihikio kuma ngari-ini ya Super Metro ni ikanga ria ngari iria aingirite na igikirio handu hoikaine ta Kahawa Wendani barabara-ini nene ya Thika Road. Na kuringana na ndeto iria ciacokire gukiumbuka thutha-ini ucio ni ati Gilbert Thuo aikirio thutha wake gukorwo agite ciringi 30 kana ciringi 30 kuona gwatuikaga ati ari na muigana wa ciringi 50 ari na 50 boba ende ikanga riri riakiugaga ati afatie gwikorwo akiriha ciringi 80. Thutha-ini ucio Super Metro ni magikorwo magikiandika marua magikorwo makiuga ati ni marakorwo makihitahitana kana ni marakorwo makihitana na ndeto ici nigetha kumenya hihiri niki giathire na mbere. Ona gutuika ndeto ici ciumbuka kana ikanga riri uguo rikirie Gilbert Thuo ni rianyitirwo kana gwikoretwo kuhana atia. Na andu ni magithite na mbere na gituma ndumeri ciao cia rabirabi kana macaka ya kuri family na arata mundu uikaine ta Gilbert Thuo kuma kuria gwo kundu kuikaine ta Kandara ni kaunti-ini ya Murang'a. Na imwe cia ndumiriri iria andu magikoretwo magigituma ciigi gukorwo makiumiriria family no na ririkana wakahinda gaka uguo Gilbert Thuo aracakayo kuma ngongo na ngongo ciothe cia bururi wa Kenya. Kuna andu ni monekire gukorwo makihutio muno ni ndeto ici tondu andu matinda makiurania ora akuire ciringi 30 gutire mundu uma na ciringi 30 ungikorirwo agikimurihira nigetha kana nigetha gukorwo akihonokio muoyo wake. Mundu uikaine ta wa mbere kama uruga Ngai riu mamuririe kima John Kinyanjui, rest in peace man, it pains a lot but God is in control. Jogona Chunguli Unisa, so sad, may God give them strength, omuhe mwathani kihuruko gitathiraga na utheri wa hindi ciothe no umutheragie arohuruka umutheragie arohuruka uhoro ni gutwikiguo. Alea tusha Mungu yaone machozi ya familia ya Gilbert na uwape amani nao waliosababisha haya juu ya nguvu ya pesa walaani milele. Ndumereri ingine ta mundu yukaine ta Lucy Mukuya, Ngai amuhe kihuruko gitathiraga. Tabitha Jerry, may our mighty God give family peace. Felista Mwangi, thakame ya mundu wa Ngai ndigaitika thi ta ya nyamu. Joanna Nyaks, very sad, may he rest in peace, God strengthen his family. Mercy Heaven, rest in peace bro. Paul Wahome, so sad, may he so rest in eternal peace. Miriam Gumo, arauga so painful. Beatrice Wangeshi, rest in peace brother. Dorek KE, so sad. Magimaina, it's okay. Francis Mogai, rest in peace Charms. James Kamore, agitiga hau emoji cia kieha. Ndumiriri ingine ta mundu ikine ta Willy Njoro, my dear Kenyans, why should we get up to this point? Let us always keep praying for our nation. Naomi Chege, woye, may he rest in peace. Julius Kagwa, woima, pole sana familia, arohuruko horo. Gaya heika gari githagathago fio. James Mbatia, thakame ya mundu ndeitagwo tiri-ini, mwene nyaga na ngomi ciao iromurwirira. Ndumiriri ni nyingi muno makiria. Grace Ngendo, arohuruka thayu, nao acio mamwikirio uguo matikanone thayu miturire-ini yao. Wambui Jane, Ngai ririkana family no no mahe hinya tondu ti hahuthu. Grace K Wangui, Ngai ririkana family no na makiria omomiririe. Bridget Wanja, may God give peace to the family and friends. Purity Kenyua, rest eternally Gilbert, may our Lord heal the entire family. So painful indeed.
Sophie Mereithi, may God comfort the family. Girl Princess Queen, rest in peace Gilbert, may your body rest in eternal life. Mtema sana, may he rest in peace. Jane Kafagi, gayomereria family no todo ni harito fiyo. Segra Karaoke, rest in peace. Joyce Irongo, rest in peace. Shone mesha domereria do magikoreto magitiga thini wa post itiganite guku kuona ne mathiko maya ni maratrenda thini wa nenda itiganite cia thini wa nenda itiganite ta Facebook na kuria kungi guothe kuno muthi niguo Gilbert Thuo wa ukuru wa miaka 39 aragikorwo akihurukio. Gilbert Thuo akorirwo gikua kana akorirwo akwireire hari uguo kahawa wendani thawari kumbuka ati aingirite thini wa ngari ya Super Metro iria igikuagira muno barabara-ini ya Thika Road na hau akiuga gari na ciringi 50 indi ikanga ria mwiraga ngari ni ciringi 80 na thutha wake ukorwo akiaga ciringi 30 gutuikaga ati anyugutirwo ngari igithiaga. Ndeto cia kieha ni ati borithi magikinyia hau uguo handu hoikanite kahawa wendani moire mwiri wa Gilbert Thuo ukuite na andu no maragithie na mbe na gukiambika hashtag ya gukorwo magikioccupy Super Metro dimenyete mibango igikoretwo igikinyite nginya hanu ni kurai na ripoti cia ati kungikinya tokorwo ni mutumia wa gukorirwo agikwirira mutino-ini uyu kana wakorirwo akinyugutwo hihi gwaya gukorwo kigihoto ni kingire hikahikire tondu atumia ni moneka gukorwo makinyitanira muno no ndi gwa gatha ici mundu maroneka gukorwo makururanitie na gwenda gukuhe example njega na mundu wikinita Margaret Duta uria kuragituika ni aragikoragwo agigitirwo kuri ugo mwena wa Vietnam. Andu ni maranyitanire muno makiria, andu ni maumururukire gukorwo makiandamana, andu ni maumururukire gukorwo makimwethera uteithio wa naihenya. Actually na tikihoto ni uteithio wa naihenya niguo ndaikorwo agitirwo kuria kundu kuikaine ta Vietnam. Indi tha ici ndiramenya ka kuri na mibango ya mirurungano, kuri na mibango ya occupy wabici ya Super Metro, I do not know. No indi tugukorwo tugirigirira ati kihoto kia Gilbert Thuo nigigukorwo gikioneka kana nigigukorwo gikihikahikanwo nakio nigetha aria matafanirie giko gikioguo magikorwo magigikio ngono ona hinya ta uria kwahotekeka na nginyagia family yake iguye ikorwo ikigia kihoto kiria maragikorwo magietha kia mwana wao. Gilbert akwari na ukuru wa miaka 39 uguo ni kuga akwari 39 years old na agigitiga mutumia na twana tutuguo twa tuiritu akwire kiumia kihituku thake ukwagikio kuma ngari-ini ya Super Metro igithiaga ni undu wa kwaga ciringi 30. Ane gukoragwo na ciuria nyingi andu magiko makiurania ngari-ini ino ri kwagirio mundu ngia muriheire ciringi 30 ngari-ini ino ri kwagirio mundu ngia urugamire ugi atiriri murihie 250 tondu ndakiri na icio ingi arakiuga ndari indi ntugukorwo tukirigirira ati ona angikonia gukorwo akihurukio muthenya wa umuthi kihoto giake ni gigukorwo gikionekana kana family na arata ake ni megukorwo makiona kihoto kiao nigetha ngoro ciao ikorwo igikiganira. Uguo niguo gwaikaire guku bũrũri-inĩ wa Kenya na nginyagia kuma guku guo gwa gikaro na Wambũi kuga Gilbert arauma makwega kuraga na Ngai amuhe kihuruko gitathiraga ni gutuike guo.